Ayes 24, the nays 19, abstentions nil. The ayes have it. Thutha wa gĩikaro kĩa bunge ya Senate kũhĩtũkia mogarũrũku ma watho wĩgiĩ gĩthurano, ndũgamo ya mĩario rĩu yakĩrĩirie mĩahu-inĩ erĩ ya kĩũteti. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũkĩhĩta yuraga ĩkĩaga Mwaho wa mũng'ethanĩro ũkĩhĩta yuraga ĩkĩaga no kũregana na ũkinyanĩria wa mogarũrũku macio na marĩa rĩu metereirio kĩrore gĩa president gũtuĩka watho. We will explore all possible options and we will make it clear to the nation what our next course of action will be. But you can begin to see. Mũng'ethanĩro rĩu ũkĩerekeria marũrũ mao kũrĩ spika wa bunge ya Senate ekwethurwo. Maseneta a mũng'ethanĩro mathanganĩire ikinya rĩa spika gwĩtĩkĩria seneta akwamũrwo gũikia kura handũ-inĩ ha maseneta athure erĩ. Kũringana na mũng'ethanĩro, seneta wa Kisii Chris Obure nĩandĩkĩire irũa gwĩtĩkĩria seneta Janet Ongera gũikia kura handũ-inĩ hake, no seneta wa kwamũrwo Hosea Ochangi no ũretĩkĩririo gũikia kura handũ-inĩ hake. The sad story about it is that the Speaker of the Senate, working in conspiracy with the Jubilee leadership, imported the bad manners of cheating in elections to the Senate. I didn't expect this of Speaker Thuro. It was a rigged vote. It was rigged. If you now rig at the Senate level, what will happen? Kũringana na watho wa bunge, maseneta athure no metĩkĩrĩtio gũikia kura watho-inĩ ta ũcio. Ona kũrĩ ũguo, seneta mũthure no andĩke irũa akĩendekithia seneta wa kwamũrwo gũikia kura handũ-inĩ hake kũngĩkinyana atĩ seneta ũcio mũthure ndarĩ gĩikaro-inĩ kĩa bunge. But hata kuuliza ni nani anastahili kupiga, aulize upande wa CORD na upande wa Jubilee. Yeye mwenyewe alisimama na kupeana amri yake na uamuzi wake kwamba kulingana na hii barua ninatumia ile ya leo, sio ile ya zamani. Mũng'ethanĩro rĩu ũrarĩrĩria gũkagomana na ahũranĩri a iturwa ngũrani ngwatanĩro-inĩ kiumia gĩũkĩte kũiguithania ikinya rĩrĩa mekuoya. If you want to give a backup to technology, you back it up with another technology. Period. There's complementary integrated technology. And that's what the law says. Nĩ mũrũgamo ũrĩa na kũrĩ ũguo Jubilee nyũrũrĩtie ũtongoria wa Jubilee gĩikaro-inĩ gĩa Senate tũgĩtetera speaker ethurwo. Neither Jubilee nor CORD as the authority to determine who is supposed to vote and who is not supposed to vote. Of course, we can understand our colleagues, they would have wanted Jubilee to lose the vote, and that's why they have to look for all manner of ways to try and illegitimize or cast a shadow of illegitimacy on the vote. Maseneta 28 nĩo maraikirie kura kũnyita mbaru kwĩtĩkio kwa mogarũrũku macio, arĩ hamwe na seneta Gideon Moi, ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtetia Jubilee. All the things that were said in public participation were considered and be part of the bill. There is no single person who appeared before us, including CORD as a political party, which opposed complementary system. Mogarũrũku macio mahĩtũkĩtio gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya bũrũri, gĩikaro kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ndũgamano ũnene. Ona gavana wa Kiambu William Kabogo nĩanyitĩte mbaru mogarũrũku macio na thengia magavana aruna ake kũregana na mogarũrũku macio. Kabogo was not in that meeting. Hiyo kitu mimi sikubaliane nayo. Tufanye electronic, ikifeli tuangukie manual. Mogarũrũku macio rĩu metereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta gũtuĩka watho. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũra kana Macharia wa Gacuru.